Bigun to be a renation of a Taikoda and Litabi. In nation call Raina, the nation Rera, Kiriko, and Litabi. So ya and Naya, Queen ya, and ya Adireka to Inivas. Baba Nasema, Kola B Sina, Likanta, Asa for Idiva, Queen Court, Ligenta, President Adivi, to Diara, Dakinita, and Daminita, be us, and the Kotaridu, Oneka, Suaraba, right in the gun, Niva, state to her. Today, we recast by the nation, the Laticon, to in house, and Abuni, or Lata, the Dirita, Bari nation, Oba, Rikaka, Karina, Rikai, in Via, on the rate, station, the gun station, overright, side over, and not continue, the over and over at station side. Sign, over the nation continue. Yes, kama mko sawa mtaniambia. Okay. Sawa. Sijali ndugu yangu. Sijali ndugu yangu. Tumekaa sana hata sisi kuongeleshwa na Mungu ndio tulete ujumbe. Fayu moikaro muthenya muju mwathani atukireire ihinda riu. Ni ndia toye undu wa kuga. Reverend ndaroneka na no amenya ni mukuira no nginya akioneke koguo no nginya heo nabathi uria othe kuri mutigire ni oneka
Yesu ni more hivi amorisi yake utole yake tumakioneke tumoikagera agegotwara kono kwena nyota kana kwerama. Thank you. Good afternoon, everyone. My name is Reverend Macharia Prince, the Secretary General of the Akorino Churches Assembly. And we are congregated here today to issue an apostolic statement as the Akorino Church concerning the issues that pertains to our nation, the issues that have been raised, and to seek a way forward as a church of the prophets and priests, and to indicate the way that the Lord wants our nation to move forward. So I will read the statement from the church, and later we shall be circulating this statement to you for reference. Dear Kenyans, grace and peace of our Lord and our Father Lord Jesus Christ be with you. We, the Apostolic Executive Council of the Akorino Churches of Kenya, are compelled to issue this apostolic statement in lieu of the ongoing national debate and the role of the church in the state. First, we wish to reiterate that in line with our historical role and divine calling as the Akorino Church, we stand in oneness and in unity with the entire body of Christ and the issues that has been raised by the church. We also wish to state that the Akorino Church family reiterates that the concerns raised by our brethren from the Catholic Church and other churches are varied, sincere, and genuine, and they reflect the general concerns of the citizens of our beloved republic. We also wish to state that the church, in raising these concerns, is not an enemy of the state or the government. Neither do we purpose to act as the opposition arm of the government, but we do this as concerned citizens to correct a younger brother. The church must not be seen as if it's in fight with the government of the day or fighting the government's agenda, but we are following the principle espoused in the Holy Scriptures that an open rebuke is better than secret affection, and that better are the faithful words of a friend than the kisses of a deceitful enemy. Thus, the church must not be viewed as an enemy or as the opposition arm of the government, but as a faithful friend who corrects a friend when they miss a step. The Holy Scriptures in the book of Proverbs 12, verse 1, also teaches us that he who loves discipline loves counsel, but he who hates correction is ignorant. Thus, we wish to call upon the President to heed to the calls of the church and call for a multi-sectoral, consultative and engagement forum to address the concerns raised
from various quarters and to seek a lasting solution to the myriad challenges that we face as a nation. We also wish to request the President to rein upon some of his henchmen who want to advance the narrative that the church or certain bishops are against and fighting the government or the government agenda. Contrary to such, the church is raising such concerns to correct the government and to call upon the President and the government to retract their steps and seek a way forward. Additionally, we call upon all religious leaders in Kenya to lead in quelling the anger and the anxiety building up in the nation and to uphold our divine role of praying for our leaders and the government and for the peace of our nation. The church cannot and must not be seen to incite the masses or lead protests. Finally, we wish to remind Kenyans that this government was birthed as a result of prayer and fasting. We called upon God to give us leaders that befit us. We cannot call God to correction. These are the leaders we begot ourselves, and we must do everything to correct them when they go astray and to work with them. Finally, as prophets and priests of our land, we shall be calling, in line with the God's divine prophecy, for a national day of prayer, reflection, and reconciliation in a few days, where all political and religious leaders will be invited to attend for reflection. The Akorino Church remains committed to pray, work, and partner with the government as long as the government remains open to correction and consultation. Peace of the Lord be with you all. God bless you. Amen. Tariki wa mbere Ikireriai na matu na mumenye na ngoro Atiki wogona nekyo kimutagano Aria nini na aria nene ukombo-ini wa meya Na giakagwo bũrũri wĩkĩkanĩro Ĩkĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũmetheire Thengio, niĩ njĩtagwo Reverend Maina wa OTC na ndĩ mũtungatĩri wa ndini ĩmwe ya Gĩkũrinũ na nĩtũkĩte haha nĩgetha twarĩrie bũrũri witũ nĩ tondũ ihinda rĩrĩ tũraria ta mũgambo wa kanitha nĩ tondũ nĩtuonete bũrũri witũ nĩ ũtete mwerekera kũringana na ũrĩa Ngai angĩenda. Tũkaima mwerekera-inĩ tũgeka maũndũ marĩa maratũma bũrũri witũ ũgĩe na inegene, andũ makamenana, andũ magokanĩrĩra. Nĩngwenda kwarĩria bũrũri njuge atĩ maũndũ marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa atongoria arĩa athure na arĩa matarĩ athure na arĩa me mwena opposition, ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre ithuothe tũrĩ wa Kenya. Nĩ gwĩkĩkĩte maũndũ maingĩ mũno, andũ magatihania ngoro, andũ makarakarania. Na tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ, nĩkĩo tũkĩte haha twarie na mũgambo ũmwe atĩ andũ arĩa athure na arĩa matarĩ athure na Wakenya othe nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na mũgambo ũmwe wa gũthaitha Ngai nĩgetha tũrekanĩre mehia marĩa twĩkĩte na maũndũ marĩa tũhĩtĩirie Ngai. Nĩ tondũ kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ gĩtirĩ guoko-inĩ kwa mũndũ, kĩhonia kĩa bũrũri kĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ tũĩ andũ aingĩ nĩ mararĩra mũno nĩ tondũ wa bũrũri ũrĩa ũritũhĩte na kĩhonia kĩriuma oro mahoya-inĩ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ tũhoete mũno na nĩ tũthaithĩte Ngai, no ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ tũrabatara kũgĩa na ihinda rĩa gũkaĩra Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e thĩna-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e ũgwati-inĩ augaga mbu nĩgetha etĩko. Na ithuĩ bũrũri witũ wĩ ũgwati-inĩ, arĩa athure nĩ mararĩra, mũthamaki nĩ aritũhĩirwo nĩ maũndũ, kanitha nĩ iritũhĩirwo nĩ maũndũ, Wakenya nĩ maritũhĩirwo nĩ maũndũ, no nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na ihinda rĩu rĩa gũkaĩra Ngai nĩgetha Ngai atũigue, nĩgetha tũhonokie thĩna-inĩ
uria turi thiini waguo. Murona thiini wa bururi witu makanitha ni maronekana ringi ta marokanira na thirikari, no ni ngwenda kuga gutire handu turarua na thirikari na gutire handu tungienda gwika undu o wothe ungituma bururi witu ugie na mbara. Kira ithuĩ tureka ni kwariria bururi witu tunyitane tutuike kindu kimwe, twarie na mugambo umwe, nake muthamaki witu hamwe na aria angi athure mwitikire guthikiriria mugambo wa Ngai uria ugite, tondu tugeretie gwetha njira citu ciothe na uge witu ukahuthika mbia nyingi tukigeria gwetha kihonia kia bururi na njira ciothe, no gitire kironeka. No ni tondu mugambo wa Ngai ni waritie ati kihonia kia bururi ki guoko-ini kwa Ngai, twitikire kurekanira, tunyitane, tutuike kindu kimwe, tondu Ngai ndangihonia bururi hindi ria andu marakua ni ng'aragu. Ngai ndangihonia bururi riria kwina andu manyitito na aciari makaga ciana ciao. Ngai ndangihonia bururi riria kwina andu marakua na mĩĩrĩ yao ikaga. Mahia macio mothe mekikite ni twagiriirwo tunyitane tukaire Ngai nigetha arekere bururi witu nigetha uhone, tondu na bukorwo bururi twanengerwo mbia, o mundu anengerwo mbia na ikonia, tutangitikira gucokerera Ngai, bururi witu ndungigia na thayu. Koguo Mr President na aria angi othe athure na aria matari athure mwena opposition, ihinda riri ti ria gukanirira, ti ihinda ria guikaniria ciugo, ni ihinda ria kunyitana tuhoe Ngai nigetha ahonie bururi witu. Amen. Nĩ ta maũndũ marĩkũ mũrendekithia thirikari mũrĩke mau kwĩna thĩna? Undu wa mbere uria tungienda thirikari ike ni tui ni gukoretwo na atongoria makoretwo magiikaniria ciugo, na Ngai ndaceraga kuri andu mararua. Ngai ndaceraga kuri andu matarekanagira. Wa mbere ni atongoria aitu marekanire, na to atongoria aiki ona kuria ithuĩ wa Kenya tungikorwo tuhitanitie twitikire kurekanira nigetha mahoya maria tungitana tuwitane twi kindu kimwe, turi andu marekanire, andu atheru, tuthaithe Ngai aigue nigetha maundu maria thirikari nayo tungienda ike ndingihota gwika ina marakara. Koguo no kinya twambe tutuike kindu kimwe nigetha maundu ta maya maronekana thiini wa bururi, maikuo, ng'aragu, mathibitari andu ni marakaya, maandamano turona mirurungano hakuhi o muthenya o andu magietha kihonia kia miturire. No ni atiriri maundu macio mothe marekika korwo atungatiri twanyitana, atongoria tunyitane, tutuike kindu kimwe, kihonia no kioneke kuhitukira mahoya. Nĩ mwagweta ũhoro wa gũikara gĩikaro na ũtongoria wa bũrũri, na hĩndĩ ya kambĩini nĩ mũikarire cikaro nyingĩ mũno na mũkĩandĩkanĩra irĩkanĩro iria mwarĩ mũhingĩrio. Nĩ irĩkanĩro icio itahingĩtio kwa ihinda rĩrĩ, na nĩ ũrona mwetwo gĩikaro kĩngĩ ta mũkwĩrĩrwo maũndũ mangĩ namo mage kũhinga? Okay, thengio muno. Au horo wa gĩikaro twĩta atungatĩri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũrĩ atungatĩri aingĩ mũno, koguo nĩ kũrĩ arĩa marĩ ho na nĩ kũrĩ arĩa makĩandĩkanĩire bũrũri, tondu bũrũri nĩ ũtete mwerekera. Onetĩkĩra kũigua nacio ndungata cia Ngai tuonie bũrũri njĩra ĩrĩa tũkũgera na ũrĩa Ngai arenda twĩke twĩ hamwe na atongoria na Wakenya othe, ndũrĩrĩ ciothe, tuhoe Ngai nigetha ahonie bũrũri. Twahoyaga wambĩrĩirie na mahoya, na rĩrĩa wambĩrĩirie na mahoya ũkĩendeka mũno na tũkĩingĩra ũthamaki-inĩ twendete ũthamaki, no nĩ gwakinyire handũ ũtongoria ũrĩa wĩkuo ũkĩehera mahoya-inĩ ũkĩanjia gwĩtongoria, na rĩrĩa ũthamaki wanjire gwĩtongoria nakuo kũrĩa guothe mathiũrũrũkaga igongo makanitha-inĩ makĩaragia maũndũ macio ma kuga o nĩ ahoi Ngai, nĩ mendete Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa meherire mahoya-inĩ macio kana makĩehera kanitha-inĩ icio, nakĩo kĩgongona nĩ kĩanjĩtie kwaria, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhenanĩria kĩgongona-inĩ maũndũ mathiĩ wega. Ũngĩhenanĩria kĩgongona-inĩ, kĩgongona nĩ gĩcokaga gũkũririkania nĩ wahenanirie. Koguo nĩkĩo tũrauga kũgĩe na mahoya nigetha kinya maũndũ marĩa tũngĩkorwo atongoria aitũ mahenanĩirie makanitha-inĩ tuhoe Ngai mũhera, tondũ kĩgongona-inĩ gĩtiaragĩrio maheni, kĩendaga ũhoro wa ma. Unaweza jibu hilo kwa Kiswahili, labda tatizo ni nini? Serikali iliendea wapi mrama tangu iliyofika? Ile kitu nitasema ni kwa sababu hii serikali yetu ilianza na maombi. Wakati walikuwa wanafanya campaign walianza na maombi. Wakati tulichukua uongozi tulikuwa na maombi. Lakini tukafika mahali
serikali yetu ikaondokea maombi, ikaondokea mambo ya kanisa, tena ikageuka ikaanza kupigana na kanisa. Kwa hivyo ndio tunasema rais na viongozi wengine wote waweze kukubali kusikiza viongozi wa makanisa, ili tusikize sauti ya Mungu vile imesema, kwa sababu yeye amejaribu kwa mambo mingi. Amejaribu kutafuta pesa nje, amejaribu kuongelesha watu, lakini hatujapata uponyaji wa nchi yetu. Kwa hivyo ndipo tunamwambia aweze kusikiliza viongozi wa makanisa na sauti ya Mungu, kwa sababu kuna vile Mungu amesema, na tukifuata ile sauti ya Mungu nchi yetu itapona. muno tondu wa kiuria giaku na tungienda kuga ithuĩ ta kanitha wa Mũkũrinũ nĩ tũrĩ mĩtaratara itũ ya kũnyitanĩra na thirikari, na kanitha wa Catholic naguo nĩ ũrĩ mĩtaratara yao, na o kanitha andũ nĩ marĩ mĩtaratara yao ya ũnyitanĩri, na tũtingĩenda gũkosoa kanitha wa Catholic tondũ ũndũ ũcio tũtirĩ twawona ũgĩkwo rĩngĩ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mbere, na ũndũ wothe nĩ ũrĩ harĩa kĩambĩrĩria kĩaguo. Na ngwĩciria rĩrĩa Archbishop wa Nairobi Archdiocese arekire ũguo nĩ gũtũma message kũrĩ president atĩ nĩ kũrĩ na mateta tũrarehete, tũngĩenda wambe ũthikĩrĩrie mateta maitũ tũcoke twambie kũrutithania wĩra, no tũtingĩthiĩ na mbere kũrutithania wĩra ũtegũtũthikĩrĩria. Ũguo ikinya rĩa gũcokia mbia tũtingiuga atĩ nĩrĩo makanitha mothe magĩrĩire kũhimizwo gwĩka atĩa, tondũ kanitha na mathukuru na organization iria ingĩ no marĩnyitanagĩra na thirikari, na tũngĩambĩrĩria hau nĩ tũgũset president njũru ya kũgiria ateti aitũ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũguo nĩ wega kũhingũra nyũmba citũ cia Ngai cia ihoero kũrĩ atongoria a bũrũri, no nao atongoria a bũrũri nĩ magĩrĩire kũmenya makinya marĩa magĩrĩire gũkinywo, nĩgetha tũngĩ-raise mateta ta kanitha tũkamba gũthikanĩrĩria, tondũ ũngĩcoka ũke kũrehe kĩndũ igũrũ rĩa mateta macio gĩkuoneka tarĩ ihaki weka atĩa warehe. Ũguo ngwĩciria Bishop no kwenda arenda kwamba gũtheria mbica nĩgetha andũ mambe maranĩrie, na niĩ no ngwacue atĩ hihi rĩrĩa kanitha wa Catholic na makanitha marĩa mangĩ marĩaranĩria na His Excellency the President, nĩ ũrĩ ona President akĩhingũra kanitha wa Catholic, nĩ ũrĩ ona akĩhingũra Mission Hospital, nĩ ũrĩ muona akĩhingũra thukuru wa Kũrinũ na thukuru wa Catholic. Ũguo ti ikinya rĩa gũcokia mbia rĩrarĩ na mahĩtia, nĩ ikinya rĩa kwaga gũthikĩrĩrio mbere wa kũrehe kĩ mbia. Kumaanisha kuwa rais hakutimiza ile ahadi ambayo aliahidi kanisa, na mtaendelea kushirikiana ikiwa hataweza kusikiza kanisa. Na labda ni ahadi gani hizo ambazo ile kitu nitasema, sisi kama kanisa tuko na uhakika akisikia hii sauti atakubali kukaa chini na kanisa na tutaongeleshana na mambo itakuwa mzuri, kwa sababu sisi ni asikize sauti ya kanisa na sisi tumusikilize, tujue mwelekeo uko pande gani. Kwa majina ni Reverend Maina wa OTC. Mimi Archbishop Stanley Gishuru.
Tukane moreki. Riu twina bishop umwe uria wahoire president. Maybe ena ndumirie kwenda gukinyiria president. Bishop Ezra on the faces ya wale watu walimuombea rais na ujumbe ambao wanataka kumfikishia. Thenjeri niguo ondokanagia Yesu akũriria andũ na ũthĩnjĩri wa thakame na maĩ magĩitĩrĩrio tondũ wa gũthaitha Jehova na maĩ nake akĩonererio njĩra ya ũtheri. Mwathani agathwo. Amen. Mwamba kumugeithia ndimurie muriega thiini wa Mwathani. Ona nyi ndi mwega. Hamaritwa makwa njitagwo Bishop Ezra Njoroge kuma bururi uria wa Murang'a mwitaga Kihiu mwiri kana Kenyatta Farm. Umuthi ni ndiracokeria Ngai ngatho ona aria magite na itemi riria gukatucemania ona inywe media mukite. Ngai aromurathima. Ciugo ciakwa ni nini muno tondu aria maria mbere gutiri undu ungi gwenda kuongerera. Ona riria muroria ciuria cia kanitha icio ingi kana twi hamwe ndirenda kuongerera tondu acio ni maritie no ithuĩ ũmũthĩ turenda guka kwaria ni undu wa mugambo wa Ngai. Riria andu mari ukombo-ini ni mahinyagiririo muno ona makaremwo ni kuhoya Ngai wao. Na ithuĩ bururi uria turi ni turutĩtwo kombo-ini ni Mwathani ona thakame ĩrĩa yaitirwo tukiheo wiathi igaturuta kombo-ini. Ciugo cia Ngai iratwĩra atiriri tuke twanirire ni mundu uri werũ-ini aranirira ni kuri no gwati angikorwo bururi uyu uguthie na makinya mau urathie namo. Twi bururi witu umbitwo ni Ngai ona ithurano twathuranire tukiuga ni Ngai na andu makihonoka na matari ahonoku ona ciama igituika ni ciahonoka no Ngai ari iguru ni onaga uria gugathie. Ni twaritie kwaria muno nginya gukinyia ndumiriri ati haha hatirathio wega no gutire mundu rathikiriria. Ndenda kumwira atiriri ciugo iria ciario nicio itumite tuke haha. Naguo muthenya ucio rario wa mahoya ri kuri undu Ngai akauga na kihonia kia bururi uyu ti guikaniria ciugo. Tau ni ngienda muthamaki hari ari athikiririe na njigue tondu twanaikara thi nake na tukahoya kwi uru muingi muno na kona ugithira. No riu aikarĩire gĩtĩ kĩnene ri ngumuririkania ati ni ariganĩirwo ni mihitwa yake na Ngai tondu nie mwene anjĩrire muthenya ũmwe twĩkereni nake vice deputy ni mugoka office ya state twĩra ni Mwathani agathwo tondu kanitha ũrĩa tukuingira twathurana state ĩrĩragwo Mwathani no gũtirĩ muthenya ona mwacokire kũririkana rĩrĩa ingĩrire. Ũguo Mwathani agocwo akone maugaga ri nie ta nie ndire ndamenya maugaga nau tondu ona nie ndikire wa Kenya akorino makiri ya Kenya ona akorwo ni tũrĩ nake na ikuru ri hau ti watwĩrie tũrugagira Mwathani niki giatuma Mwathani arege kugocwo ni undu maheni na njuko notho rĩrĩa igagutongoria ni ukagia muthamaki twakwĩra wĩtĩkĩre kuma kwĩyumaumiria uke mwaranirie na andu aria maguthurire waranirie na kanitha waranirie na atongoria mithemba yothe nigetha ngoro ithere tondu ndwaru na warega gwika uguo ri tukihoya turi o guku turi cionjena atumumu na thini marira makiaga mumetiki Jesu imira iguru okia matongorie uthamaki uciaragwo korosi oire ruo wana ogũkĩrutagwo ndenda kuga ũguo tondu nĩ njũĩ nĩ akũigua muthenya wa ũmũthĩ mugambo wa kũrinwo harĩa marĩ atĩ nĩ marenda thayũ bũrũri-inĩ nĩ marenda wendani bũrũri-inĩ nigetha ciĩko iria ciĩkuo ciehere tuhote kuhoya Ngai tutikomaga tukihoera bũrũri tutikomaga tukihoera muthamaki tutikomaga tukihoera kanitha andu aitu ona inyu aruti a wĩra Ngai amũrathime ndigũkĩria hau. Thank you. Ati president alikataa kufanya nini? Ndari atuita wakati tulikuwa kwake Karen tukiomba juu ya tendo lililokuwa limetendeka
Alituita tukaomba tukiwa makuhani na tuliomba na ile jambo ikamalizika. Akatuambia siku moja nitamuita State House Ikuru tuwe tukisema Bwana asifiwe. Hajatuita. Sasa tunamwambia na tumemshihi atuite kwa umati wote, basi tuende tuombe na njia itaonekana. Kwa hivyo hakutimiza ile ahadi. Hakutimiza? Nini? Hakutimiza ahadi gani? Ahadi ya kusema tutaingia state na tuseme Bwana asifiwe, sababu state ni ya wokovu. Kwa hivyo unamwalika kuja asikizane, aongee, awalike, sio sisi. Tunataka yeye atualike, tuende tuongee, na ninasema tusiitwe Wakorino peke yake. Dhehebu zote za kanisa tuitwe ili tukaombe tusuluhishe hii ugonjwa ulio kwa nchi yetu, sababu nchi yetu iko na ugonjwa. Odauga masokia Kirafu State House. Na mama molile Kirafu State House. Masokia Kirafu State House. Kirafu kirega lioma ho ya gisoko state ni kama molile. Ya ho. Kigongona kia ho. Yege wa mwathani. Kwa Jehova sio modende akonoreria Ehonokie Yesu Moko-ine mamoyanano Yenie matomodikererie Ruo rwa Israeli Makararia Jehova Emiaka mirongo mugwanja Ego ikeruma Jehova Ego nego mureko Emwathura kiwongona Eliesia kou Babyloni Ole maliriire kuo Maririkana Ngai Miaka mirongo mugwanja Ego ikeruma Jehova Oguo niguo mugekwo Mwathura kiwongona Pita thimu yako ina. Ni ungiareka vita kuhoerwo hani. Yeni kuhoerwo haha ona media mahoerwo. Turudi hapa karibu sisi wote. Yeni nduge mwakibisho gumu hawe. Ukai ndimorie ni ukuhoya. Ukai ha ndimorie ni uria ukuhoya. Ukai ha. Tariki mwaikala. Asa areke moke. Ukai tuhoerwo. Gwitikiria Bishop wa King'ara ni abatie. Ekoreire masiothe ina nigethe gukira riũa na gukira mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba ĩkũrora na kũngĩ ĩtiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Baba reke maigue gũthaithana gwitũ ĩkorĩa Suleimani Jehova we mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba ĩkũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai mũthamaki wa Israeli Ngai
Twoka mbere ũthiũ waku ithuĩ ndungata ciaku ithuĩ twakwĩra mũthamaki mwega hĩndĩ ya mathĩna tiga kũrora na kũngĩ Jehova Ngai nĩtũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ no ũndũ wa kwaria ũhoro wa bũrũri witũ na Jehova Ngai tondũ nĩtwarĩkia kwaria ciugo iria ũkwendete twarie twahoya igĩkinyĩria athamaki a bũrũri Jehova Ngai reke matũ mao matuĩke ma kũigua nacio ngoro ciao ciĩtĩkĩre kũhingia Jehova Ngai wona warĩkia gwĩka ũguo ithuĩ itungati cia wĩra waku ũkĩona bũrũri ũyũ witũ ũkĩgĩa na thayũ nĩtũgũgũcokeria ngatho rĩu ningĩ nĩtũgũkwambararia mũthamaki mwega cũthĩrĩria wona nĩtũtigire mawĩra maitũ mũthamaki mwega no ũndũ wa ũrĩa tuonete mathĩna na tondũ Jehova Ngai twetana kĩgongona kĩa mũciĩ wa igũrũ reke kĩgongona gĩaku Ngai kĩarĩrĩrie bũrũri ũyũ mũthamaki mwega cũthĩrĩria wona nĩtwatinda na andũ a media ona Jehova Ngai nĩndahoya ũmahe ũgĩ mũingĩ itemi rĩrĩa matemaga na ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ Jehova Ngai reke onamo mateta mao onamo magatuĩkaga ma gũkinya ona weka ũguo Jehova Ngai twetie tha ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩtũkuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũcoke kũrĩa tũkumĩte twarana hamwe na ithuĩ tũgitĩre no tũmenyerere ona weka ũguo Jehova no twĩgũcokeria ngatho wagĩtiganĩria mbere ũthiũ-inĩ waku twĩtĩkĩtie twĩ moko-inĩ mega ningĩ nĩtũkuona thayũ Ngai no tugiumanĩte na kũrĩ we Ngai na roho na Jesu nĩwe mũkũri wa maroho maitũ amen maũndũ macio twahoya tũkwĩhokete tondũ ũrĩ mũhonokia rĩu nĩngena tene kugĩa na ihinda rĩngĩ sawa mũgwĩbanga sawa regeo nyara kanda hiyo Papa Askofu kutoka mji wa Kariobangi, Papa Askofu Stanley, kwa muktadha sasa, kwa muktadha wa Kiswahili kitukuke, Kiswahili kitukuu. If you are ready. Majina yangu naitwa Archbishop Stanley Ichoro na mimi ni kiongozi kati ya kanisa ya Wakorino, dhehebu ya Wakorino, na tumekuja siku ya leo ndiposa tukaweze kupeana mwelekeo wa dhehebu hili letu la Wakorino. Tunajua ya kwamba mengi yameongelewa na mambo yenye ambaye yamenenwa na wengine, labda tunaweza kuingizwa kwa grupu ambaye hatuko ndani yake. Sasa tumeleta mwelekeo wetu kulingana na vile Mwenyezi Mungu ametusaidia, na tuseme ya kwamba sisi ni wananchi, sisi ni citizen wa hii nchi yetu. Hii nchi yetu ya Kenya, nchi ambaye ilimwagwa damu na mababu zetu na mababa zetu, tukijua ya kwamba kuna gharama ambaye walienda diposa tukapate uhuru ule ambaye tunatawala siku ya leo. Tunataka kuambia serikali ya hivi sasa, sisi hatuna vita na serikali. Sisi hatuna vita na wale viongozi ambaye wamekalia viti.
lakini tunataka kuwaambia ya kwamba kulingana na vile mambo inaendelea, kanisa haiwezi wekwa kando ati ndio serikali ijiongoze. Naye kanisa haiwezi kuendelea bila serikali. Tunaungana ndiposa mambo yote iende sababa. Tunaomba rais wetu ajue ya kwamba hii serikali aliipata kwa ajili ya maombi yenye ambayo iliombwa na watu wa kanisa. Kwa hivyo asisahau hiyo. Na sisi hatuna vita ya kwamba ati tunapigana ndiposa tupige serikali yake, ama tuwe tunataka kuondoa watu wenye ambayo wako serikalini. Ala hasha. Lakini wakati tuna statement inatolewa na kanisa, kuna watu ambayo wanakuja baadaye na ni wale tu kwa serikali wanataka kukosoa kanisa. Ati kanisa haiendi na ule mpango ama taratibu zile zinafaa. Hapana, serikali ni lazima ikosolewe na kanisa, naye kanisa ni lazima ifuate sheria za serikali. Kwa hivyo tungetaka kuita kongamano ile ambayo tunaweza kaa chini serikali na kanisa, kwa ajili hiyo ndio suluhisho ile ambayo inaweza tibu serikali yetu. Lakini tukiongea huko nje hatusaidii. Tutakuwa tumesaidia wakati tumekaa chini na serikali, kanisa ikae chini, ndiposa tujue ile kitu ambayo itatibu serikali yetu. Na tukifanya hivyo hakuna shida ambayo itaendelea. Kwa hivyo wale wambunge, wale watu wa seneti ambao wanaendelea wakisambaza mambo mbaya ya kanisa, kanisa sio mbaya, lakini kanisa ni lazima iwe na sauti kulingana na vile mambo inaendelea katika serikali yetu. Na kwa ajili hata sisi ni serikali, tuko ndani ya serikali. Serikali tusikize, ndiposa tuwe na kikao. Mimi nitakomea hapo nikijua ya kwamba rais wetu atatusikia na ataita mkutano, ndiposa tuwe na kikao. Asanteni sana. Mungu awabariki. Leo president ako na kikao na bunge. Pengine unaona kulingana na ile matamshi ambayo inaendelea hapa nchini, Wakenya watamsikiliza ile ambayo atakuwa akitoa. Sasa hiyo italingana na yale ambayo ataongea, lakini sisi kama Wakenya tunajua tulimchagua rais na yeye ndiye amekalia kiti. Kwa hivyo rais akikubali kusikiza kanisa, hakuna shida itakayekuwa pale. Kwa hivyo atakapoita kikao, hiyo ndio itasuluhisha mambo yote ile ambayo iko kwa serikali. Pengine baadhi ya mambo ambayo mngependa aangazie. Mambo yenye ambayo tungetaka aangazie sana sana, kuna mambo ya hizi mahospitali, kuna mambo ambayo inaleta makelele katika serikali. Sasa kuna mambo ambayo imefinya wananchi. Hiyo ndio sasa tungetaka aangaze zaidi, ndiposa wananchi waone kweli wako na mtu ambaye anawashughulikia. Je, kwa utendeti unaweza ukasema mnaunga mkono yale masuala ambayo yametolewa na baadhi ya maaskofu wa makanisa mengine kwa pamoja? Tunaunga mkono kwa ajili hawajakosea. Ile kitu wanajaribu kufanya ni kurekebisha serikali, lakini ile njia ambaye watu wanaipata, ile njia ambaye watu wanapata hiyo ripoti, naye sio ile njia ambayo inafaa. Kwa hivyo tunaunga mkono ya kwamba kanisa inafaa kuongelesha serikali. Kwa hiyo pana haja ya serikali kuwaita maaskofu na makanisa yote pamoja kuzungumzia. Hiyo ni kweli kabisa. Tunafaa tuitwe ndiposa tujaribu kutibu serikali yetu sisi pamoja na serikali. Wakati wa kampeni mliitwa na mkakaa pamoja na mkakuwa na mikataba kadhaa ambayo mliandikiana. Yeah. Imetimizwa? Haijatimizwa. Ndiposa sasa tunasema tuitwe, ndiposa tukumbushe rais wetu yale ambayo tuliahidiana na yeye bado haijatimizwa. Rĩu tũrenda kũingĩra gĩkũyũ-inĩ kĩrĩ mathaai.